Aikari a itũra rĩa Waita mwena wa Mwingi ya Rugongo mararehetwo hamwe nĩ gĩkundi kĩa wendi mwega kĩrĩa kĩmatugĩte na indo itiganĩte ta irio. Aikari itũra rĩrĩ maugĩte mũtũrĩre ũkoretwo ũrĩ mũritũ kumana na wagi wa mbura ya kũigana, thĩna ũrĩa wĩhĩrĩirie makĩria tondũ wa moritũ marĩa makoretwo kuo kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 waingĩrire bũrũri-inĩ. Huku kwetu kuna ukame mwingi na kuna drought, so hatuna chakula. Kwa hivyo tumeshukuru sote. Na tukaona ni vizuri tukuje tuone at least kama tunaweza kusaidika, maana mvua huko kwetu ina wakati ambao inaweza kuwa yenyeji. Sasa ili thĩna ũyũ makiuga nĩ ũhotometie ona gĩthomo gĩa ciana tondũ aciari matirĩ na ũhoti wa gwetha bithi na methe gĩa kũrĩa. Ũteithio ũrĩa mamũkĩrĩte kuma kũrĩ gĩkundi gĩkĩ wa irio na mbũri manyitĩrĩire atĩ nĩ ũkũmateithũra harĩa makwamĩte. Tumeongezwa chakula, tumeongezwa unga wa mahindi pamoja na mahindi, na sasa tunaendelea kungawiwa. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩranĩire gũtambia ũteithio ũyũ icigo-inĩ ingĩ kaũntĩ-inĩ ya Kitui, makĩria irio cia kũrĩa gũkĩrĩkana atĩ makĩria ma bamĩrĩ 1,000 nĩ ihutĩtio nĩ ngaragu na njĩra nene. That the children they are getting goats, as well the total guardians 265 they are getting food. Hao watoto manake wakisoma wakienda waangalia wako na mbuzi kwao, watakuwa wanawatia morali zaidi. Ndiposa wanaweza kusoma wakijua kama kwamba hata akifika secondary school atakuwa hebo kupata fees. Aikari itũra rĩrĩ maroria andũ a wendi mwega meyumĩrie na kũheana ũteithio ũrĩa mangĩkorwo naguo kũmateithĩrĩria kũhũrana na mathĩna marĩa mamang'etheire. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.